William Ruto akĩamba hema mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ya kerĩ. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University kũrugũria ceceni ya mwanya ya gwĩka ũthuthuria o ũndũ ũmwe na kũrigita mũrimũ wa kansa. Thirikari kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.2 kwambĩrĩria tabarĩra citiganĩte cia ũrĩmi wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. No ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia Kameme TV Kenya kũu nĩ gwa Facebook yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimũ Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya, at Gĩcimũ Joseph 1, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 hũnjĩre ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko hetagwo Wagaki wa Mũthoni, nĩwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arwaru a mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ rĩu matirĩbataraga gũthiĩ bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩgetha kwamũkĩra ũrigitani, na ũũ nĩ thutha wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University kũrugũria ceceni ĩrĩa ĩrĩ na macini cia kĩrĩu na iria nĩ cia gũthima na kũrigita mũrimũ wa kansa. Akĩaria hingo ya kũrugũria ceceni ĩno, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete kũrehe motungata ma marĩhi mabacĩrĩre ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia namba ya ikuũ cia arwaru arĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a no ũrambia na riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gũkorwo na macini ya kĩrĩu ya kũrigita mũrimũ wa kansa ĩrĩa ĩrugũririo ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kaunti-inĩ ya Kiambu. My distinct honor and privilege to declare the Integrated Molecular Imaging Center and the Integrated Molecular Imaging Center Hospitality and Accommodation Center officially opened. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ andũ 28,000 nĩo monekanaga gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ o mwaka, gũkũ andũ 22,000 magĩkua thutha wa gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ. And projections show that the burden of this disease will grow by approximately 85% by the year 2030 unless we as a government take bold steps to address the challenges related to this disease. President nĩ athing'ĩrĩirie mũingĩ kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa NHIF ũrĩa ũkũmahotithia kwamũkĩra motungata mena marĩhi mabacĩrĩre ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ, na arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia thabarĩ cia arwaru nginyanagia mabũrũri-inĩ ma na nja gwetha motungata maya. 6,451 cancer patients benefited from the NHIF oncology package in the financial year 2019-2020. Kũhana ũguo, President nĩ augĩte ya Kenya mahũthagĩra makĩria ma birioni 10 o mwaka gũthiĩ gwetha motungata maya nja wa bũrũri, akĩongerera kuga atĩ ti mũrwaru o wothe wĩna ũhoti wa kwĩrĩhĩra motungata maya nja wa bũrũri, na ũguo thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgacĩrithĩtie motungata maya na njĩra ĩgwete. Cancer diagnosis is delayed or inaccessible, there is not only a chance of survival, but also increased complications in treatment, leading to increased cost of care. Agĩtũgĩria itacũkia rĩrĩ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa mbere kũrĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩhotaga gũtũma arwaru a mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa mũingĩ kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩhũthĩra macini ĩno. This is the first time in our history when public hospitals are now better than private hospitals. Oho Kagwe nĩ augĩte ministry yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia counties nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ nĩ makinyanĩra kaunti-inĩ ciothe. We will charge Kenyans and other people in this region at a cost that is equal to or less than that of India. Ũrugũria ũyũ ũkĩte kũgacĩrithia motungata ma gĩkĩro kĩnene ma ũrigitani na arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri rungu rwa mũbango wa Universal Health Coverage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tukima riboti ya ũgima wa mwĩrĩ tuingire ũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga auma na ihinda rĩritũ mũno kũhoreria mũingĩ wa kaunti ya Isiolo nĩguo wĩtĩkĩre kwarĩrio nĩ gavana Mohamed Kuti ũrĩa ũkũnyitĩte Odinga ũgeni. Gĩcanjama kĩyumĩririe hingo ĩrĩa gavana Kuti okĩrire kwarĩria mũingĩ no acemania na ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ makĩmũhinyĩrĩria aikare thĩ na ndakamarĩrie. Gĩtawa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũmũthĩ atinda Mũriũngo kaunti-inĩ ya Isiolo akĩenderia aikari a kaunti ĩno kĩoneki gĩake wona thurwo ta president wa gatano. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka aikari na gavana wao Mohamed Kuti nĩyumĩririe rĩrĩa aikari amwe arĩa mauma na marũrũ maregire Kuti arĩrie mũingĩ ona thengia wa Odinga kũgeria kũmahoreria. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ Odinga nĩathire na mbere na kũheana kĩoneki gĩake kũrĩa eranĩire kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Sasa mimi nahubiri mambo ya U5, 5 U's. Ya kwanza inaitwa utu, ya pili inaitwa undugu, ya tatu inaitwa umoja, ya nne ni usawa, ya tano ni uzalishaji. Odinga nĩoririe aikari a Isiolo kũmũnyita mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte akĩmerĩra gũcenjia mĩtũrĩre yao na Akenya hĩndĩ ya ũtongoria wake. Hapa Isiolo vile vile tunajenga special economic zone pale ambayo viwanda vinajenga humu ndani na vijana wanapata kazi sawasawa, kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mwena-inĩ wao atongoria a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri matongoretio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩ mahũrĩire ndebe kĩama kĩao kĩa Upya. Kila jamii ambaye hawana mapato watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi. Kuna yale mabarabara tulikuwa tumepanga zamani na Kibaki. Hii sasa ya kutoka hapa Isiolo kuelekea Modogashi, kuingia Wajir, kwenda mpaka Mandera itaanza ndani ya mwezi moja. Atongoria kuma icigo citiganĩte arĩa mekumĩte Odinga thutha hamwe na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi gatagatĩ ka angĩ nĩmoigĩte Odinga nĩwe mũtongoria ũrĩa bũrũri ũrenda. Utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Sasa rege tuliweka kando kidogo, nikasema sasa let us get together and feel all right. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya, tũgĩbiraga all right thutha wa rege kũigwo kando na niĩ gũkũ mwena wa studio twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thoko-inĩ twambe tũthũkũma thũkũme tũcoke tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũraya ũkĩnyandĩkagĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates ona nginya nyũmba nene cia makambuni na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma rami. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamaz. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Niĩ njĩtagwo Jimmy Cibica, naguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya star 811 star 50 hash. Ati ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 50 hash. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ithuĩ tũgakũrehera ũrĩa tũgũthagathagĩire kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, harĩa hothe ũratwamũkĩra tũgakũmenyithia ũrĩa gwatinda. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire aikaria mwena wa gĩcũa-inĩ harĩ na mũbango wa kũmba thirikari ĩkuruhanĩtie Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri hatarĩ gũthutũkania kaunti ĩmwe kana kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Akĩaria hingo ya thikũ yake ya kerĩ na ya gatatũ thĩinĩ wa icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, Ruto nĩ augĩte atĩ mũbango wake wa kambĩini ya kũnyitĩrĩra Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ na kũmambatĩria nginyagia ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgakorwo na ũhoti wa kũrehe hamwe a Kenya othe kũmateithĩrĩria gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ĩmwerekeirie nginya kaunti ya Mombatha kũrĩa atuĩkanĩirie icigo itiganĩte cia kaunti ĩno hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya mũingĩ akĩgeria kũmatha ũnyiti mbaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkomba thirikari ĩkuruhanĩtie Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri hatarĩ gũthutũkania na mĩthingi o yothe ya kĩndũrĩrĩ ona kana kĩrathi kĩao mũtũrĩre-inĩ. Tutaweka sera ya usawa, kila Mkenya ahesabike kama ni Mkenya pasipo na madharau, pasipo na kiburi, pasipo na watu kutengwa na pasipo na mambo ambayo inatugawanya kama Wakenya. Gũkũ Ruto agĩkuruhania gĩkundi kĩa atongoria a ngwatanĩro ya ũkata gũkorwo magĩte mwerekera wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ gũtũra mamũbangagĩra ũrĩa mekũmũrũgamia kumana na gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, no akahinyĩrĩria we arĩ na mũbango wa kũng'ethanĩra nao makĩria kũhĩtũkĩra kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri handũ wa rũma. Ati priority ni kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka, lakini tunawaambia safari hii tumejipanga, tutakutana na nyinyi kwa sababu Kenya hii haitakuwa Kenya ya watu wachache. Kenya hii itakuwa Kenya yetu sisi wote na wapende wasipende. Ruto agĩthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa kambĩini wa kũnyitĩrĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria na kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩahinyĩrĩirie ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria ũigananu bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Akenya ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ. Tuwaonyeshe hawa ya kwamba Kenya yenye inaunganisha Wakenya wote inawezekana, na Kenya yenye kila mtu anaheshimika inawezekana. Na ndio tunasema tutaanza na sio kubadilisha katiba, tutabadilisha uchumi. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie hĩndĩ ya icera rĩrĩ nĩmathingatire mũingĩ wa Mombatha kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na namba nene nĩguo gũkagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte kũrĩa mamathingatire kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA arĩkĩo matanyĩte gũkahũthĩra gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Imefika wakati kama wana Mombasa ama wana Mvita kuamua kwamba hatutaki tena propaganda. Wale ambao wamebaka demokrasia, wale ambao wameharibu mji wetu, tunataka kuambia chuma chao kimotoni. Ngĩribotera Kameme TV Njĩtagwo. Aya, cio nĩ mohoro wa gunya na riboti ciĩgiĩ kambĩini cia kĩama kĩa UDA. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP gũkũ bũrũri-inĩ Mwangi wa Kĩũnjũri rĩu nĩ augĩte atĩ mũndũ wothe ũranyotera kura cia Mount Kenya no mũhaka erĩre aikaria gũkũ nĩ atĩa ageka na nĩ mogarũrũku marĩkũ ma gĩgatiba kwa ihinda, kana nĩ ageka mogarũrũku ma gĩgatiba kwa ihinda rĩa thikũ 100 wona aiyũkia ũtongoria. Akĩaria hingo ya igongona rĩa mathiko mwena wa Embu, Kĩũnjũri ningĩ nĩ augire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no kĩgunĩkire angĩkorwo kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kana ũrĩa kĩgĩna nĩ gĩbatiĩ kũgayanwo ũrĩa kwagĩrĩire. One man, one vote, one shilling. Lazima utuhakikishie tutaacha kuvurugwa vile tunauliwa Laikipia saa hii. Kuna serikali na Laikipia bado tunauliwa. Ati wale watu wako na mashamba Rift Valley, wale wako na mashamba Kajiado, wale wako na mashamba Mpeketoni hawalali vizuri kwa sababu ya insecurity. Gotire mwishi wa mireo na mwishi wa gwacho. Gotire thavai na hatha, wothe no ucinaga. Gotire kĩrĩa kĩrĩ ngarĩ gĩtarĩagwo mbũri na kĩrĩa kĩrĩ itĩ kĩrĩagwo mbũri. Raila wa Odinga nĩ tũmũĩ, nĩ tũĩ William Samoei Ruto. O erĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history yake. Hatirĩ ũngĩ ũkaga hatũhenie nĩ agũtwatha wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathiĩ gũcagũra mũrore wega. Akorwo nĩ Ruto mũracagũra ambie atwĩre indo citũ ciĩkũ. Akorwo nĩ Ruto nĩ Raila Odinga tũgũcagũra atwĩrĩre indo citũ. Ona Ruto moririe mwathani atĩrĩrĩ, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ rĩ, ndũkayoge kana tũhũrĩrio. Mũthiĩ mũikie kura, no mũtikanaikie kura, mũruge ngima ĩgakawagĩa mũtu, mũrerage ĩna mũtu na nĩ nyuma. Haya, Mwangi wa Kĩũnjũri na thimo cia Ũgĩkũyũ hau. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa mbirarũ na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria hanene harĩ ũheani wa ũrigitani mũno makĩria harĩ maabithaa a mbirarũ oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa wakĩtwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kahawa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 na ũrĩa wĩna ũhoti wa gũkorwo ũgĩkomwo nĩ arwaru 150. Mwandĩki witũ Mbatĩrũ wa Mwangi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kahawa. Ũmũthĩ muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra maabithaa mbirarũ nĩ marorwo harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mambura-inĩ maya President Kenyatta nĩ atongoretie kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũkomwo nĩ arwaru 150. Are establishing regional health facilities in Nairobi, the one I have just opened, Isiolo, which I shall be opening soon, as well as Eldoret, which is also coming up. Kũringana na President, thibitarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩrongoreirie makĩria na itanya rĩa kũnyitĩrĩra maabithaa mbirarũ ona rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao wa kũgitĩra bũrũri. Offering supportive health services to our forces and their dependents, we are also in the process of upgrading Forces Memorial to a level 5, as well as the development of a new level 6 hospital in Kabete. Thibitarĩ ĩyo no ĩteithagĩrĩria kũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ no rĩrĩa mũndũ athĩrĩrwo gũthiĩ kuo o kuma thibitarĩ ĩngĩ akĩbatara motungata ma mwanya. Kawi na hali kadhalika waziri. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie maabithaa mbirarũ ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ ciao akĩgweta wĩra wao ta wa kwĩrutĩra na ngoro ĩmwe, ũndũ ũrĩa matabanagia na wendo mũnene kũrĩ bũrũri wao. I would like to thank the families of our defense forces for their unwavering support. This continent and beyond, you are a point of pride and a role model for other militaries. You are both inside and beyond our borders celebrated for your professionalism and your diligence. Rĩrĩ nĩ rita rĩa 10 gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo kuma mwaka wa 2011, ũrĩa nĩguo mwaka ũrĩa mbirarũ cia Kenya ciaingĩrire bũrũri-inĩ wa Somalia rungu rwa mũbango wa Operation Linda Nchi. That the contribution of Kenya in the region in terms of resolution of conflicts quantified to the dollar has no match, either in the African Union or the UN peace support operations. Over the 10 years period, Your Excellency, KDF has learned many lessons that have strengthened our resilience as a force and contributes to doctrinal shifts. Tuthiĩ kũrĩa Nyandarũa na mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa wadi-inĩ ya Kanjuĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarũa nĩ maugĩte atĩ matikoretwo makĩona umithio wa wĩra wao na ũũ nĩ kumana na gũthũka gwa barabara mwena ũcio. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis wa Wawĩra aratũtarĩria nĩ atĩ aikari aya ningĩ nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga gũtambĩrio thitima na kũrĩa morĩtie atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ makorwo makĩmaririkana na kũmaninĩra mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera gwa kahinda karaya. Matũũra-inĩ maya ma Kanjuĩrĩ nĩ mamwe ma marĩa makoragwo na tĩri mũnoru na ũguo gũkinyanĩria bũthi wa magetha maingĩ ĩndĩ ona thengia wa ũguo arĩmi hamwe na onjoria no hathara makoragwo magĩtara, gĩtũmi kĩnene arĩ gũthũka gwa barabara. Njenga wa Mwangi ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno ya Kanjuĩrĩ aroiga gũkũ wĩra ndũrutĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumana na ndoro nyingĩ na matũ kũgũra indo kuma na nja makahũthĩra mbeca nyingĩ ona makĩria ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria biacara kwaga gwĩka wega gũkũ. Rori yoka no ĩrũgomire kĩhingo-inĩ gĩa cukuru tondũ ndĩngĩhota kũingĩria mĩrigo town center. Ũngĩrora town center ĩno itũ bara ciacio gũtirĩ bara njega nĩ tondũ ndoro rĩngĩ mahiga me bara-inĩ ũguo ũkoraga rĩngĩ mĩrigo yaigĩrwo hanene gũkabindika mũndũ wa nduthi oe mĩrigo ĩyo atware akarĩha mũndũ ũcio wa nduka akarĩha na nĩ handũ angĩkinyĩirio mũrigo ũcio. Atwarithia a ngari na nduthi maroiga gũtitukaga itathũkĩte ũndũ ũrĩa macakaĩte na njĩra nene kuona mationaga umithio mũnene wĩra-inĩ wao. Mũndũ angĩrwara gũkũ no akuanĩirwo tondu ona ngari kuingira guku ni thina ndingĩingĩra guku no tuingĩririe ngari iria ci four wheel na four wheel guku tuonaga gazuzuki kamwe na rĩngĩ gathiĩte thabarĩ ya kũraya gatingĩingĩ gũtirĩ ngari ĩngĩ ĩngĩingĩra. Indo citũ ciarehwo bei ya gũkinyia indo gũkũ nĩ ĩratũma tũthire. Cukari rĩu thaa ici ũrauma 130, mũtu indo ciothe ciongereirwo bei. Aikari aya ningĩ no matetete kwaga gũtambĩrio hinya wa thitima makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte itũũra rĩao gũcoka na thutha na gĩkĩro kĩnene. Tũrĩ a Kanjuĩrĩ ya thĩna wa thitima twĩ nayo kuma kĩambĩrĩria thitima ciakinya kwa Armstrong twacionagĩra kwa Armstrong cikĩambata igĩkinya gwa itonga iria ciakĩrĩ na hinya. Ũmũthĩ ũyũ itũũra rĩrĩ tũrĩ tũrũgamĩte rĩa Kanjuĩrĩ secondary area ĩtagwo nyũmba nini itũũra andũ marageria ku apply makandĩka marĩtwa magathiĩ obici no tũtirĩ tuona matokeo. Rĩu rĩ ona ũgĩthiĩ guo to no nduma theri rĩ ũgũgĩcemania na mũndũ agwĩke ũru ona kana indo citũ citirĩ na security okorwo nĩ ng'ombe ta icio twĩ nacio tũtirĩ na security ona ng'ombe yaku ĩngĩũka yoywo ĩthiĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ ũrenda makorwo magĩtangĩkĩrwo mathĩna maya mothe nĩ atongoria arĩa mathurire nĩguo mone kana hihi itũũra rĩao nĩ rĩkũgĩa na ũthiũ mwerũ. Korwo barabara cia mwena ũyũ no ikorwo igĩthondekwo mũingĩ wa gũkũ ũroiga matũũra mao no makorwo magĩkũra na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kanjuĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tukiuma kwĩ Mwangi wa Wawĩra, mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ erĩire makĩria ma mathikwo ta 10,000 na arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Kamae hakuhĩ na University wa Kenyatta atĩ nĩ mekũheo taito ciao na kũnina ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ kao gwa kahinda. Mathikwo ta aya ngucanio ĩno ĩkoretwo gatagatĩ ka mathikwo ta aya na University wa KU. Mũtongoria wa bũrũri nĩ augire atĩ mĩhang'o ĩno yothe ĩgũkinya mũthia mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ gũkũ mathikwo ta aya magĩcokeria Uhuru Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria. Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Mũthia ũtheri nĩ muoneku kũrĩ aikari makĩria ma 10,000 a gĩcagi gĩa Kamae gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩrĩra thikuũ ta gĩcagi kĩu taitũ cia mĩgũnda yao gũgĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Nĩguo kũnina ngucanio cia aikari a gĩcagi gĩkĩ na University ya KU, mũtongoria wa bũrũri onanĩtie mĩto yake ha kũhe mathikuũta aya ũikaro icera-inĩ rĩake gũkũ rĩkĩnina wagagu wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa aikari makoragwo naguo makĩnyamario nĩ ikundi itiganĩte iria ciugaga mĩgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 100 nĩ wao. Ndĩramwĩra rĩu atĩ mbere ya Dithemba ĩkinye niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩroka kũrehera taito cia Mena wetereri munene aikari a gĩcagi gĩa Kamae metereire mũtongoria wa bũrũri nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ nene ya KU kũrĩa agwĩkinyĩtie kũhingũra rũhonge rwa kĩrĩu rwa kũrigita mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩracirehe mũtigane na university inyuĩ horerai aya ndigĩrai nĩ gũthiĩ. Mathikuũta aya nĩ makeneire ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri kũmahe taitũ cia mĩgũnda yao makiuga matironaga toro nĩ gwĩtigĩra kũmomorerwo nyũmba ciao mwĩhoko wao wa kuonjoreria mĩgũnda-inĩ ĩno rĩu ũkĩrĩgĩrĩrwo kũrirũka. Hawa mũno mũno Ngai amũrathime na amuongerere matukũ marĩa ndĩ namo maingĩ mũno. Nĩ tũrahoete mũno tũgĩte tũkũhoya Ngai Ngai atũigue tha na to Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ nĩ aiguĩte maya maitũ tondũ mũthamaki nĩ atwĩra Dithemba nĩ egũtũhe itũndũ ũgũkorwo tũrĩ tũracokia ngatho tondũ arĩa metagĩra Ngai maticonokaga. Tucokerie Uhuru ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ na kũiga kĩrĩko tondũ mũgũnda wa Kamaĩ ti andũ mekorire kuo maheirwo nĩ president wa mbere Kenyatta magĩũka Moi nake akĩongerera anake a Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kamae mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nairobi niĩ njĩtagwo Matthew Ndung'u. Nĩma aikari acio nĩ marĩte thĩna gwa kahinda na hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro matũra-inĩ. Tũgũcemania rĩngĩ nawe wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ 1:30 tũcoke haha tũkũmenyithie macio na mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Gĩcimo twĩ na Wagaki wa Mũthoni anoe tũgũkorwo nake mathaa-inĩ macio kuoguo gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wigurire ini value added plot kana ũrĩhe installment ya plot yaku ya Optiven na wĩgĩre kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa draw ya furahia na Optiven promotion marĩhi o mothe.